Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Novemba. Ĩma ya magathĩti, twambie hau. Ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, nyota ya Kalonzo yaangaza. Kwa sasa kuna mikakati ya jamii za Mlima Kenya kumuunga Kalonzo mkono kwa urais katika uchaguzi mkuu wa 2027. Hatua ya wazee wa Mlima Kenya kujumuisha jamii ya Kamba katika muungano wa Gema yampa matumaini. Gachagua aponea padogo katika vurugu mazishini huko Limuru. Karua ashambulia Ruto huku akiondoa NARC Kenya katika muungano wa Azimio. Mjukuu wa Moi asalimu amri kotini na kukubali kulea watoto baada ya kuhepa miaka mingi. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata asema Kenya iko katika hali ngumu kiuchumi sababu ya utawala mbaya. Hisia mseto zazuka Bungoma ikipiga muguka marufuku. Familia zaidi ya 100 zahama makwao kufuatia mafuriko kaunti ya Homa Bay. Familia ya bloga wa kaunti ya Meru Daniel Muthiani almaarufu Sniper hatimaye wameamua kumzika baada ya kukaa mochari kwa muda wa mwaka mmoja. Michezo. Shujaa yarejea kipute cha World Cup Rugby Sevens kwa kibarua kali kesho dhidi ya Ufaransa jijini Dubai. Liverpool raha tupu, klabu bingwa Ulaya. Brighton kutua nambari 2 EPL ikikung'uta Saints leo usiku. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩnacio, na ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 nĩ rũgano rũringaine nĩ maũndũ marĩa mekuo na gĩthĩna kĩrĩa tũrĩkĩtie kũingĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩa gĩgatiba, na tũingĩrĩte gĩthĩna-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũĩ nĩ ĩkoretwo ĩhana kĩgĩgĩ. Gũtikoretwo na kamĩtĩ tondũ commissioners a kamĩtĩ ĩno matikoretwo meho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ ho. Amwe nĩ kandarathi ciao ciathirire, angĩ nĩ arĩa macokire gũtitimũrwo nĩ ũndũ wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga mwaka wa 2022. Gũtikĩrĩ na kamĩtĩ ĩngĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra, na rĩu arĩa maracũthĩrĩria maũndũ maya maroiga nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra gĩthĩna-inĩ gĩa gĩgatiba. CEO wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano nĩ ararĩ kũrĩa mbere ya bunge na aroiga rĩu harĩa tũkinyĩte twĩ gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩa gĩgatiba, tondũ maũndũ mamwe nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo, na maũndũ maya nĩ ta maũndũ ma ũcokeri wa mĩhaka. Watho nĩ ugĩte ũcokeri wa mĩhaka ũbatiĩ gwĩkwo na mĩaka ĩtanyihĩire 8, no ningĩ mĩaka ĩno ndĩgakĩrũkie mĩaka 12. Mĩaka ĩyo 12 nĩ ĩkĩrũkĩte na bado tũtirĩ na kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Twĩ gĩthĩna-inĩ kĩnene. Maũndũ megiĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ maũndũ makirĩirwo oro ũguo. Mathĩna maya mahota gũthiĩ na mbere na kũingĩha. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio na magatambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "This Man Omtata", na mbica ĩrĩa nene haha nĩ ya seneta wa Busia Okiya Omtata. Ũyũ rĩu nĩ anĩrĩire atĩ nĩ agakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027. Nĩ aroiga nĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president rita rĩake rĩa mbere, no ririkane no seneta wa tamu ya mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtigakorwo gĩ kĩhũthũ, no Omtata nĩ oĩkaine atĩ nĩ mũndũ wĩ ngoro nyũmũ, nĩ mũndũ wĩyũmagia, nĩ mũndũ ũtũire magoti-inĩ akĩgeria kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mwambũrũrũko wa Gen Z, andũ aingĩ nĩ moigaga hihi ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩcirĩrĩrio kana andũ arĩa makinyanĩire gũkorwo atĩ no makorwo magĩtwara bũrũri ũyũ na mbere, na hihi makoneka ka mangĩruta wĩra mwagĩrĩru. Na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. No wega tuge ti haũthũ, tondũ gĩthurano kĩa president nĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ maingĩ maingĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu CEO wa kamĩtĩ ya ithurano nĩ aretĩkĩra koiga nĩ ma kamĩtĩ ĩno ĩna thĩna mũnene, na atĩ gĩthĩna kĩrĩa gĩkuo rĩu no gĩtuithanirio kana hihi tũheo mwerekera nĩ igoti ikaru. Tayarĩ twĩ gĩthĩna-inĩ gĩa gĩgatiba, tondũ mĩhaka na icigo ya icigo cia ũmbunge ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩcokeretwo, no wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka tondũ nĩ ma thaa ici ũguo tũtirĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Rĩu CEO wa kamĩtĩ ĩno etagwo Marjan Hussein Marjan nĩ aroiga atĩ metereire ũtaro wa igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Supreme, igoti ikaru, nĩgetha mamenye kana deadline Deadline ya ũcokeri wa mĩhaka no ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkuongererwo, na ningĩ mamenye kana wĩra ũyũ no ũrutwo gũtarĩ na commissioners a kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Deadline ya ũcokeri wa mĩhaka yarĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Nĩ kuga nĩ tũkĩrũkĩtie deadline ĩyo na tũkamĩkĩrũkia na mĩeri mĩingĩ, na gũtirĩ na dalili atĩ ona wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka, tondũ bado tũtirĩ tũrahota kũgĩa na kamĩtĩ njega ĩrĩa ĩngĩrwo nĩ nginyanĩru ya IEBC. Article 89(2) ya gatiba nĩ yugĩte atĩ mĩhaka ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerio, ĩgĩcokerwo rĩngĩ thutha wa mĩaka ĩtanyihĩire mĩaka 8, no ningĩ mĩaka ĩyo yathiĩ mũno ndĩgakĩrũkie mĩaka 12. No rĩu ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ tũkĩrũkĩtie, tondũ rĩa mũthia hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũcokeri wa mĩhaka kwarĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2012. Kaĩ mĩtĩ ĩno ya IEBC ĩhana ũrĩa ĩhana o hĩndĩ ĩrĩa, nĩ ũndũ wa Wafula Chebukati, Boya Molu na ũrĩa wetagwo Abdi Gul, aya nĩ marĩ commissioners a kamĩtĩ ĩno. Kandarathi ciao nĩ gũthira ciathirire Januari mwaka wa 2023. No mbere ĩyo commissioners arĩa angĩ ana arĩa metagwo Cherera 4, aya marĩ hamwe na Vice Chair Juliana Cherera, nĩ harĩ na Francis Wanderi, Justice Nyang'aya, na no harĩ na Irene Masit. Aya nĩ ũkũririkana magĩtitimũrwo na magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũhamũrithio. Amwe nĩ kuma moimire wĩra mona maũndũ ma kũmahamũrithia nĩ maũndũ manyitithio thing'a. No amwe nĩ mageretie kwĩtetera ta Irene Masit, no othe nĩ macokire kwĩgatithio, maroranĩtio na nja, na mekĩtwo maũndũ maya tondũ nĩ mareganĩte na moimĩrĩra ma ithurano cia mwaka wa 2022. Ici nĩ ithurano iria ciacokire gũtangathwo atĩ mũhotani arĩ President William Ruto. Ona ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mathĩna marĩ manene aya magĩtiarĩ hamwe na Wafula Chebukati. Wafula Chebukati agĩthiĩ kwanĩrĩra kuga William Ruto nĩwe wahotana ithurano icio. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa William Ruto aingĩrire wathani-inĩ, aya no gũtitimũrwo matitimũrirwo othe, magĩcoka gũikio na nja. Attorney General we nĩ oigĩte kamĩtĩ ya IEBC gũtirĩ wĩra ĩngĩruta na wĩra ũcio ũcoke ũtuĩke nĩ wakinyĩrĩra kĩwatho ĩtarĩ na commissioners. Na nĩkĩo rĩu kamĩtĩ ĩno, nĩ ũndũ wa kuona ũgwati ũrĩa wĩho na gĩthĩna kĩrĩa kĩho gĩa gĩgatiba, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhanyũkĩte igoti-inĩ rĩa Supreme, ĩrenda kũheo ũtaũku nĩgetha tuone kana gĩthĩna kĩrĩa twĩingĩrĩtie nĩ tũgũkorwo tũkĩruta. MPs o nĩ mageretie, kana tuge no marageria kuongerera deadline ĩno ya ũcokeri wa mĩhaka, no ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tayari twĩ gĩthĩna-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ ma gĩgatiba. Nĩ tũkĩrũkĩtie ihinda rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya rĩa ũcokeri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua arahĩtirie gĩkuũ cia rera. Nĩ aratharĩkĩirwo nĩ mĩkora ya kũrĩhwo e mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru. Na mĩkora ĩno ĩrathiĩte ĩthaĩte wega na matharaita na ĩracoka gũthararia igongona rĩrĩ rĩ rĩothe. Mĩkora ĩno, ngathĩti ĩno ĩgatĩ, ĩrarĩ na matharaita kuma njũgũma, mararĩ na mahiga, mararĩ na mabanga, mararĩ na mĩcuma, na maratharĩkĩire andũ o rĩrĩ Peter Mwathi ũrĩa warĩ wa MP wa Limuru arageragia kwaria. Mararĩ mathiko ma mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Bibirio, nĩ wĩtagwo Peter Duarte. Mwathi arũgama kwaria, nĩrĩo mĩkora ĩno kũratuĩka ya kũrĩhwo ĩracokire kũingĩra na ĩraingĩra na matharaita mĩthemba yothe ndatarĩria. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo marambĩrĩirie kwagagia andũ magĩtharĩkagĩra andũ. Mbere nĩ marambĩte kũinainia hema ĩrĩa Deputy President wa gatene araikarĩte, na nĩguo kũracokire kũgĩa na mbĩtĩka nene mũno, andũ makĩgeria gwĩthara, na hĩndĩ ĩno ya kũgeria gwĩthara andũ aingĩ nĩ arĩa maracokire kũgĩa nguraro hamwa. Hama ĩrĩa Gachagua ararĩ nĩ ĩragũithanirio thĩ na itĩ irahurunjwo ciothe. Kũrarĩ na hathara tondũ itĩ ici cia plastic nyingĩ irarĩ kĩhũba-inĩ irĩkĩtie kunĩkanga. Nĩ kũronekana atĩ wega ĩno nĩ mĩkora ĩrarĩ mĩingĩ, tondũ na nĩ mĩkora ĩrarĩ wega ĩbangĩte. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ĩno nĩ mĩkora ĩroneka ĩrahetwo wĩra wa gũtharĩkĩra, gũtarĩ mũndũ ũngĩ mararĩtwo ũrĩa megũtharĩkĩra nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ona magĩethaga andũ hakuhĩ mũno na Gachagua, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria mũbango wothe nĩ ũronekaga atĩ ĩno mĩkora ĩrahetwo wĩra wa gũtharĩkĩra, hihi kũguraria Gachagua, kana hihi ona kũmũgera ngero nene gũkĩra o nguraro. Gachagua he hĩndĩ arekorete e nyiki, nyanake imumĩte thutha nginya ngari-inĩ yake, na haha ndanaga kũnyua ndotono cigana ũna, ndanaga kũhũrwo nyori cia mũgongo, tondũ arekorire wika handũ othe marĩkĩtie gwĩthara, ona arekora atarĩ na mũrangĩri oro ũmwe. Ririkana ndakĩrĩ na mũrangĩri. Amwe arĩa mararangagĩra Gachagua nĩ andũ arĩa akoretwo eyoroteire, no nĩ maracokire kũhurunjũka. Na Gachagua nĩ gũtiũĩkaine wega kana nĩ aragĩire nguraro, nĩ kwĩna riboti iria oiga nĩ aragĩire nguraro. No amwe arĩa marageragia kũmũrangĩra, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maragĩire nguraro, ona angĩ maracoka gũteng'erio thibitarĩ. Nayo ngari ya Gachagua ona gĩcicio ndĩrĩ, tondũ nĩ ĩrahũrĩtwo na njũgũma na ĩgagĩcoka kũhũrwo na mahiga nyuguto. Gacagaca-inĩ ĩno yothe andũ nginya arĩa mararĩ na kĩeha gĩa gũkuĩrwo onao matinacoka kũiguĩrwo tha, ona aya no maracokire kũtharĩkĩrwo na maracoka kũgĩa nguraro. Atongoria arĩa mararĩ hamwe na Gachagua kũratuĩka nĩ marageretie gwĩthara mathiĩte ngari-inĩ ciao, no ona magĩthiĩ ngari ciao nĩ iracokire gũtharĩkĩrwo na irahũrwo nĩ ngari nyingĩ iria imire hau cithũkangĩte, nyingĩ itarĩ na icicio. Nĩ kũraiguĩkĩte rithathi ikĩrathũkio, no ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gũtiũĩkaine kwa ihinda rĩrĩ arĩa marathũkĩtie rithathi aya nĩa. Na ngari nĩ irahũragwo na cuma cia hema, tondũ hema hĩndĩ ĩrĩa ĩramunyirwo ĩragũithanio thĩ, cuma iria ikoragwo ihandĩte hema nĩ iracokire gũcomorwo na irambia kũhũthĩrwo kũhũra andũ o ũndũ ũmwe na kũhũra ngari. Nĩkĩo ũronaga ngari nginya gũkũ mabati-inĩ imondekanĩte, nĩ ũndũ wa kũhũrwo na cuma iria cirakĩambĩte hema. Haha no tuge gũtirĩ nganja ciĩho atĩ Gachagua nĩ kũhonoka arahonokire gĩkuũ cia rĩera. Maya nĩ maũndũ marabangĩtwo, na kũrabangĩtwo ũrĩa angĩgĩkorwo akĩneo nguraro nene mũno makĩria, kana hihi ekwo kĩũndũ na gĩtarĩ kĩega. Na Gachagua aratharĩkĩirwo na ũhũthũ ũguo o toguo ndoiga, nĩ ehereirio arangĩri, ehereirio arangĩri mũthenya wa Sunday. Koguo ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo ekonotete atarĩ na andũ arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ andũ mekiene a kũmũrangĩra. Ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo oro mbere, tondũ MP wa gĩcigo gĩkĩ, we nĩ araregete gũikara hama-inĩ ĩno ya heshimiwa ĩrĩa ĩracokire gũtharĩkĩrwo. We araikarĩte kando, ndanaikara hama ĩno ĩrathire gũtharĩkĩrwo, na maita maingĩ nĩ marĩa aronekaga e thimũ-inĩ. Igongona rĩrĩ, kana tuge igongona ta rĩrĩ rĩrĩa rĩrarĩ na atongoria a ikĩro matiganĩte, nĩ rĩrarĩ na senators, nĩ rĩrarĩ na MPs, na gĩkĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩrarĩ na mũndũ wa gĩkĩro ta kĩa deputy president wa tene. Nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩ na ũingĩ wa borithi, no ũguo tiguo kũrarĩ mũthenya wa ira. Borithi matinoneka mena ũingĩ, maũndũ maya mothe magakĩoneka nĩ maũndũ maracoretwo wega. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrambĩte kũhũra riboti o mathaa ma rũcinĩ atĩ Gachagua nĩ arabangĩrwo njama, na nĩ kũratuĩkaga atĩ nyanake nĩ kũrĩhwo irarĩhagwo mbeca. Andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ maronire mĩkora ĩno ya kũrĩhwo ĩgĩtwarwo rũcinĩ rwa tene, atĩ maratwaragwo na mbathi, na matwarwo na mbathi magaikara metereire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩgĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Koguo nĩ andũ maratwarĩtwo na makerwo meterere o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩcoka gũkorwo magĩtabania tharĩko. Maya mothe nĩ maũndũ maratuonia atĩ siasa hiũ nĩ icokete, na ũtungata wa mũingĩ rĩu tiguo ũndũ ũrĩa wĩna bata. Kĩũndũ kĩrĩa kĩna bata na kĩũndũ kĩrĩa kĩrateng'erio nĩ kĩũndũ gĩa gĩsiasa, nĩ maũndũ megiĩ mĩbango ya 2027. Nĩ ngũcoka nĩgetha thiĩ na mbere na rũgano rũrũ, no ndĩrenda gũkũririkania kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni loko, nĩ kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu ndũgũikarĩra mĩtũngi rĩngĩ, tondũ aya nĩ maragũthondekera itĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Angĩgĩkorwo ũkomaga gĩtanda ũgokĩra kũhurũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnogire, thiĩ gũkũ ũthondekithie ũrĩrĩ. Mathondekaga itĩ, itanda, metha, dining sets, mathondekaga office furniture, na makoragwo mena mĩthemba mwanya mwanya ya ngora gũtigĩrĩra atĩ we no wahota gwĩcagũrĩra mũthemba ũrĩa ũkwenda. Oho nĩ marĩ mĩthemba mĩingĩ ya itĩ. Nĩ makoragwo na showroom gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ harĩa hetagwo Scooter, na nĩ merĩga kũhingũra rũhonge rwerũ kũrĩa mwena wa Naikuru harĩa hetagwo Section 58. Ũngĩenda kũmarĩria, namba yao ya thimũ nĩ 0748 486 829. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngũcokereria o thutha wa gũtithia hanini. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩĩ, nĩ tondũ kaĩ reke ngwĩre, ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici, ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka, my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496#, ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496#, ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Thirikari ya Kiambu County nĩ ĩreta mũingĩ wa Kiambu ũkeyumĩria mũthenya wa Monthly Clean Up Day ũrĩa ũgakorwo Jumamothi tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ, ũgĩtongorio nĩ Governor His Excellency Dr. Kimani wa Matangi. Ũtheri ũyũ wa matũũra ma Kiambu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wandi ciothe ũrĩambagia thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 5, na arĩa marĩkoragwo magĩtheria nĩ aruti a wĩra a Kiambu County o hamwe na mũingĩ wa Kiambu. Monthly Clean Up Day ya Kiambu ĩrĩkĩkaga Jumamothi ciothe cia mũico wa mweri. Mazingira bora, jukumu lako. Meme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Oya, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no haha nĩ ndĩrenda wĩingĩre harĩa hash *496# worote box ĩna box ithathatũ, o box ĩna ũritũ tofauti wa kĩmbeca. He box ĩna ũritũ wa ciringi 100,000. Wahihinya *496# Box icio nĩ ikwĩyara worote box ĩmwe ĩrĩa mekũhingũra na kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩgĩkorwo gĩgũkinyĩra thimũ-inĩ yaku. Hatirĩ ũhoro wa gwĩterera draw, hihinya star 496 hash. Mwena ũyũ ũngĩ, bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, bengi ĩna mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa asset finance. Angĩgĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra ngari kana macini ya ũrĩmi kana macini cia wĩra oro ũngĩ o wothe, ingĩra rũhonge-inĩ rwa NCBA, nĩ megũkũnengereria mũtaratara ũyũ na makwĩre ũrĩa maũndũ maikaire. Megũkũhe ĩrĩa ĩtagwo conditional approval thutha wa sekondi 15. Ngĩcoka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, nĩ ndakorwo ndagweta siasa hiũ rĩu nĩ icokete na ũtungata wa mũingĩ ũgatiganĩrio. Maũndũ marĩa maroneka marĩ na bata na maũndũ marĩa marateng'erio nĩ maũndũ ma gĩsiasa. Akenya no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa mamatindĩkĩte. Akenya no marakaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, no rĩu ateti hau tiho marĩ, ona gũtirĩ mũteti ũrenda kũrũmbũiya mateta maya ma Akenya. Ateti mambĩrĩirie gũkorwo makĩarĩra mũno arĩa me thirikari-inĩ, arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Aya no mĩbango na mĩhang'o na ihenya inene menarĩo magĩbanga maũndũ megiĩ 2027. Ũrĩa thaa ici ũguo kũhana, nĩ kũroneka wega atĩ 2027 nĩ ta gĩgakorwo gĩ gĩtitimũrano kĩa President William Ruto. Nĩ agakorwo agĩtitimũrana hamwe nake Kalonzo Musyoka, no maũndũ mothe nĩ magagĩkorwo makĩiga o ũrĩa tũrathiĩ. Nĩ kũĩkaine Senator wa Busia Okiya Omtatah onake nĩ araiga nĩ arecirĩrĩria gũkanarũgama mwaka ũcio wa 2027, o rĩrĩa onake mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo na mĩcemanio ĩrĩa ĩtagwo ya boardroom, no arageria kũrora mĩeke yake ũrĩa ĩhana. Nĩ kũratuĩka nĩ amũrĩte andũ a kũmũhe mataro onake nĩgetha amenye kana nĩ akeikia kĩharo-inĩ mwaka ũcio wa 2027. President William Ruto we mwena wake nĩ arageria kwĩbanga na icigo ingĩ, tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya maũndũ nĩ maitĩte na ndumo. Gũkũ nĩ gũthũkire mũno Mount Kenya. Koguo President William Ruto nĩ ambĩrĩirie kũracũria maitho one kana gĩkabu gĩake no agĩkorwo agĩkĩihũrĩrĩria na kura cia kuma nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũririkane Mount Kenya gũkũ nĩkuo President onire kura iria nyingĩ mũno, na nĩ arĩ na kĩmako na kĩgagayo nĩ ũndũ wa kuona kura ici nĩ irĩkĩtie kũmũrĩra. Ũma nĩ atĩ Mount Kenya nĩ orĩire President William Ruto ona mbere ya Gachagua hagũrĩtwo. Kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ kĩũndũ kĩrokire kuongerera mathũgũta marĩa makoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya o kabere nĩ makoretwo makiuga anga nĩ ta mehĩngĩcire, tondũ wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ iria makoretwo makĩona itirahingio. Rĩu Gachagua kũhagũrwo nĩ marakara marokire kwĩhũra maita merĩ. No president, ngathĩti ĩno noiga nĩ aroneka hihi ona agĩgeragia gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo wĩna ũritũ. President nĩ ta areragwo atĩ Mount Kenya ti kũru mũno, no onake nĩ aracokire kũmenya ti kwega hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Embu. Arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ makoretwo makĩmwĩra maũndũ ti moru, maũndũ nĩ mekwagagĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President we mwenyewe nĩ aronire maũndũ mahota gũkorwo me maritũ, na nĩkĩo arambĩrĩirie kwĩbanga wega hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kanitha-inĩ wa Catholic kũrĩa mwena wa Embu. Hĩndĩ ĩyo ona agwetwo gũtirĩ mũndũ waragia, ona gũtirĩ mũndũ wahũraga rũhĩ rĩtwa rĩake rĩa gwĩtwo, na andũ arĩa moigĩrĩirio hĩndĩ ya igongona rĩu nĩ Uhuru Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. Acio nĩ mamũkĩrĩtwo na ndũhiũ. President aroretwo oro ũguo nĩ andũ monekaga marĩ ahehu. President ona arũgama kwaria nĩ acokire kugĩrĩrio, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩona gĩatũmire agage ona gũgĩkinya gũkĩoneka atĩ president mĩario yake na maũndũ marĩa hihi endaga kũgweta nĩ maũndũ kana nĩ mĩario arengire nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa kugĩrĩrio. President ndarĩ ekora ena kĩũndũ ta gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũthũkĩte ũru mũno atĩ rĩu nginya ndũmĩrĩri cia president cia macakaya gũtirĩ handũ iretĩkĩrwo. Nĩ kuonekanĩte maũndũ ta maya, president akaneana ndũmĩrĩri cia macakaya, andũ makoiga matikwenda gũcigua na matikwenda gũthomerwo. Noguo no ũguo tiguo kũrarĩ kũrĩa mwena wa Kisumu. President hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ aramũkĩrĩtwo na ndũhiũ na akamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Ona kũndũ ta Kondere, gũkũ Kondere nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũhiũhu wa gĩsiasa. Kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ kĩrĩa kĩroimĩrĩte, na andũ othe makoneka mena gĩkeno magĩtũnga president. Na rĩu twĩ gũkũ kana tuge gũkũ nĩ arahutĩrĩirie atĩ we mena Raila Odinga mena mũbango wa kwararamia na kũrĩkĩria ndũgũ ĩrĩa makoretwo menayo. Hena ũhoteku atĩ aya magakorwo mena ngwatanĩro nene mũno makĩria, makorwo magĩthaka mũbira me timu-inĩ ĩmwe tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ruto, ngathĩti ĩno rĩga, no ĩbangire na mwena wa Nyanza hihi na icigo ingĩ ta mwena wa Western tũgĩkinya mwaka wa 2027, tondũ nĩ kũroneka Mount Kenya nĩ ĩthiĩte na ĩkabuĩria, na ũhoteku mũnene nĩ atĩ ona MP wothe ũkarũgama na kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũcio nĩ MP ũgaikio nja rũcinĩ tene mũno. Andũ nginya kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirenda gũkĩigua. Koguo maũndũ nĩ maroneka nĩ mekũritũhĩra president na to president ona aru nake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aya nĩ andũ makoretwo mena maũndũ maritũ mũno, na bado maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. Ndeto nĩ iroiga atĩ president nĩ abangĩte ũrĩa ekũgorwo akĩgaya Nyanza, kana ũrĩa egũkorwo akĩgucia Nyanza kuma kwĩ Raila Odinga, o ta ũrĩa agaĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kuma kwĩ Uhuru Kenyatta, no strategy haha nĩcio itiganĩte. Kegũtarĩria Uhuru atunyĩtwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ President William Ruto na njĩra ĩrĩa tũngiuga nĩ njĩra ya kĩahinya. Agĩtunywo Mount Kenya nĩ President William Ruto, Uhuru nĩ ahakĩtwo ndoro nene mũno, na Uhuru akĩonanio tarĩ wetho ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Maũndũ marĩa mothe maragio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, maũndũ maragio ma ũru wa Uhuru Kenyatta, na nĩ gwakinyire handũ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya magĩtĩkia maũndũ maya na makĩoneka kamahutatĩra na makĩoneka kamamena Uhuru Kenyatta. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ona gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua Uhuru Kenyatta akĩgwetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nowe Raila strategy ĩgacenjia. Ruto nĩ oĩ atĩ andũ a Nyanza matihana andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Andũ a Nyanza ndũngĩthiĩ ũmere mamene mũtongoria wao macoke gũtuĩka nĩ megwĩtĩkĩra. Kwoguo strategy ya Nyanza ndĩngĩgĩkorwo ĩhana tarĩ strategy ĩrĩa yahũthĩrĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022. Kũrĩa Nyanza ũngĩthiĩ kwaria ũru wa Raila Odinga, mũcemanio ũcio no gũthira ũngĩthira. Kwoguo strategy haha nĩ gũthiĩ mwena wa Nyanza wĩtuĩte ũrĩa wĩ mũrata wa Raila Odinga. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe president akĩaria ekũrĩa mwena wa Kisumu aratindirie rĩtwa rĩa Raila Odinga kanua-inĩ gake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekaga kuonia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza atĩ niĩ na Raila twĩna ndũgũ mata na nĩ tũratwarana thabarĩ. Raila nĩgetha nake gĩcigo gĩake gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩgũtahwo, arahenererio na gĩtĩ kĩa AU. Gĩkĩ gĩtĩ nĩkĩo erĩirwo. Gĩtĩ gĩkĩ no nginya mũndũ akorwo akĩnyitwo guoko nĩ thirikari yake, na Raila nĩkĩo akirĩte ki, tondũ hatarĩ na guoko kwa President William Ruto matanya make mothe ma AU no macokire gũtuĩka nĩ maharagana, na Raila nĩ oĩ ũguo, nĩkĩo akirĩte, na nĩkĩo President William Ruto arahũthĩra kaũndũ gaka ka AU gũtahia mbĩthi yothe ya gĩsiasa ya Raila Odinga. Arĩa magakorwo magĩikia kura, ũririkane hĩndĩ ĩno ya AU nĩ ma president a Africa, na kambĩini ta ici cia AU ici nĩ kambĩini igũgĩkwo mabũrũri-inĩ me mothe ma Africa. Ũguo nĩ gũtuĩka nĩ Africa, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ goro mũno. Kiumia gĩthiru Raila arahungũraga kũrĩa mwena wa West Africa, na kambĩini ta ĩno ya goro ndangĩhota gũkorwo akĩmĩka arutĩte mbeca mũhuko wake. Haha no nginya akorwo akĩnyitwo guoko nĩ thirikari. Ũguo Nyanza na Raila Odinga, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria, Nyanza nĩ gĩcigo na Raila Odinga nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ President William Ruto. Kalonzo nake no arebanga. Kalonzo nĩ kũroneka arenda gũcoka kũrĩa William Ruto aroima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Reke njũke na ndeto ya Kalonzo Musyoka. Ndĩrenda gũtarĩria bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ mũciĩ wa Asset Finance. Wathiĩ gũkũ nĩ ũkũneo mũtaratara ũrĩa menaguo angĩkorwo nĩwenda kũgũra macini kana ngari ya wĩra. Tũke he Kalonzo. Kalonzo no arebanga na ndakorwo ndagweta arenda gũcoka kũrĩa William Ruto aroima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩkuo Kalonzo Musyoka arenda gũcoka. Ruto nĩwe waheirwo kura hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. 87% ya kura iria ciaikagio Mount Kenya ciaikagĩrio President William Ruto. No kura icio rĩu nĩ cimũrĩte na nĩcio Kalonzo Musyoka aracema, nĩ tondũ nĩoĩ angĩgĩkorwo na kura cia Mount Kenya angĩgĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo atĩ arabatara kura cia kũndũ kũngĩ ta gwake ikamba-inĩ nĩgetha akorwo na mweke mwega wa kũiyũkia gĩtĩ kĩa president. Kalonzo nĩ onanĩtie ũrata gwĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩ akoretwo arũgamĩte na nĩ aonekanire agĩka kaũndũ gaka hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo. Andũ ta Kalonzo nĩ marũgamĩte na Gachagua mũno kũrĩa bunge nene na thĩinĩ wa bunge ya Senate. Kalonzo na Gachagua nĩ maroneka atĩ me hamwe, na Rigathĩ kũngĩgĩkinya atĩ ndakarũgama nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩũĩ, Kalonzo no akorwo nĩwe ũkagunĩka mũno na kura cia Mount Kenya, ona gũtuĩka maũndũ maya no methĩ. Rigathĩ no age gũkorwo akĩhererio rũri rũrĩa rwa ihagũra. Angĩkorwo ndakehererio rũri rwa ihagũra gũtuĩke atĩ ahagũrirwo na njĩra yagĩrĩire, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkamũgiria arũgame mwaka wa 2027. No angĩkaga kũrũgama mwaka wa 2027, haha mũndũ ta Kalonzo Musyoka no akorwo ena ũguni mũnene mũno. Ririkana rũrĩrĩ rwa Ikamba rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngema, na maya mothe ngathĩti ĩno raiga nĩ maũndũ maroneka nĩ meharĩrĩria ma 2027. 2027 nĩ kĩhĩtahĩtano gĩgakorwo gĩtahana iria ingĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na haha nĩ hagakorwo hena nditimũrano iterĩga kuonekana. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ, kambuni ĩno ĩtagwo Modern Furniture Pacific, aya nĩo marakũrũmbũiya, mathondekaga indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. No magũthondekere gĩtĩ, gĩtanda, metha, dining sets, office furniture, na ũngĩenda gwĩthondekithĩria kĩndũ kĩrĩa we ũraigua nĩkĩo ũngĩenda, hihi angĩkorwo ndũkwenda kĩrĩa gĩ showroom, aya nĩmegũgũthondekera thikũ 10 marĩkie wĩra na makũrehere gĩtĩ kana ũrĩrĩ waku o gwaku mũciĩ. Namba yao ya thimũ 0748486829. Ngathĩti ya Daily Nation, Senator wa Busia Okiya Omtatah nĩ abangĩte gũkana rũgama nĩgetha ahũranĩre gĩtĩ kĩa president gũkinya mwaka wa 2027. Angĩgĩkorwo nĩ agakinyanĩra gwĩka ũguo, rĩgakorwo rĩ rita rĩake rĩa mbere. Omtatah nĩ senator wa tamu ya mbere kũrĩ mwena wa Busia, no nĩ arĩkĩtie kwamũra timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya campaign ici ciake cia president. Thaa ici ũguo ndoĩ kana akarũgama ena kĩama kana akarũgama e independent. Ngũciarĩ nĩ itua egũkorwo agĩtua thutha-inĩ. Na Omtatah nĩ etĩkĩtie atĩ no akorwo akĩiyũkio nĩ mumo arĩa metagwo youth, na aya nĩo magĩkoragwo mena kura iria nyingĩ. Yuthi nĩ monanĩtie atĩ matiganĩire na thirikari ya President William Ruto, nĩ makoretwo makĩonania na nĩ ũkũririkana nĩ merega kumũrũrũka barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mokagĩrĩra mũbango wa finance bill, hĩndĩ ĩrĩa mokagĩrĩra maũndũ ma magoti merũ, na kaũndũ gaka nĩko gacokire gũthinĩkĩrĩria President William Ruto nginya akĩeheria mũtaratara ũyũ wa finance bill, na gũtuĩka nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ ĩgũcoka o kahora andũ mahorerete. Omtata aroiga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, na akoiga bũrũri nĩ wogomire na maũndũ makĩambĩrĩria gũthiĩ ũru, na akoiga maũndũ mathũkanire o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani, na akoiga atĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ya gũthikĩrĩria mũingĩ, ti kwĩhũrĩra mũingĩ gĩthũri ta ũrĩa maũndũ makoretwo makĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Omtata mĩaka mĩingĩ nĩ akoretwo e mũteteri wa mũingĩ, na maya nĩ maũndũ akoretwo eka magoti-inĩ, na maita maingĩ ona anekora ũgwati-inĩ agĩteng'erania na ihoto ici cia mũingĩ. He hĩndĩ Omtata atharĩkĩirwo, na atharĩkĩirwo nĩ andũ arĩa kuonekaga wega atĩ aya nĩ andũ mareketio na magacoka kũbangwo nĩ thirikari, na hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrirwo nginya kũmunywo magego 10, ngwĩciria marĩa agĩkorwo na mũnonga magwĩkĩrwo thutha-inĩ, na agĩcoka kunwo ihĩndĩ rĩa mũtwe. No ndarĩ atigithĩria maũndũ maya ma ũrũiri wa ihoto ciao cia mũingĩ. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũkĩita kana nĩ egũgĩkorwo akĩita kĩharo-inĩ akĩenda gũtitimũrana na President William Ruto. Ũyũ nĩ ũndũ ũtegũkorwo wĩ mũhũthũ, no nĩ ũndũ aroiga atĩ nĩ eharĩrĩirie. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratarĩria ũrĩa mĩkora ĩrarĩhĩtwo, na mĩkora ĩno atĩ ĩrahetwo wĩra wa kũmũtharĩkĩra. Ũririkane kwĩgagũra ũtanoimagara, kwĩgagũra kwega nĩ kwĩgagũra mũgate wa Kingsmill Bread. Tũgĩcoka rũgano-inĩ rũrũ, Gachagua nĩ aroiga atĩ rĩu ona nĩ arona e ũgwati-inĩ, na akoiga e ũgwati-inĩ wa kũragwo. Gachagua rĩu nĩ aroiga atĩ he mũndũ thirikari-inĩ wĩhĩtĩte na mũndũ ũbangĩte kũmũraga, anagweta akoiga atĩ kwanakorwo na mageria ma hau kabere ma kũmũraga, na kaũndũ gaka nĩ arathiĩ na mbere na gũcokera, na akoiga he mũndũ thirikari-inĩ wĩhĩtĩte atĩ no nginya amũgere ngero, atĩ no nginya amũrage. Gachagua nĩ aroiga atĩ tharĩko ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratharĩkagĩrwo, atĩ nowe tu ũracemagwo, na gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ gĩa kũmũgera ngero ĩtahana ngero, na aroiga ona no Ngai ũramũhonokirie, kĩũndũ kĩrĩa kĩrabangĩtwo kĩrarĩ kĩũndũ kĩritũ gũkĩra ũrĩa tũronire. Gachagua nĩ aroiga atĩ arendwo agĩe guoya, nĩgetha atige kumagara, na nĩgetha agĩe guoya atigithie mĩcemanio ĩrĩa akoretwo ĩgĩthiĩ nayo gũcemania na mũingĩ. Arerwo kana arendwo aikare o gwake mũciĩ ategũcemania na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo maũndũ maya mambĩrĩirie kuonekana. Gachagua ona ndanarekwo arie mathiko-inĩ macio ma kũrĩa mwena wa Limuru, araiguire hema ĩkĩmunywo, na o hau hau kũracoka kũgĩa nditimũrano. Mathiko maya mararĩ Bibirio nĩ mwena wa Limuru, na maracokire gũthikanwo oro ũguo mahana ta kĩgĩgĩ. Karũngũ wa Thang'o nĩ aroiga atĩ nĩ maramenyete maũndũ maya nĩ makũbangwo, na mamenyete maũndũ maya nĩ makũbangwo mamenyetio mũthenya wa Sunday, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwamenyekanire Gachagua nĩ arathiĩ mathiko, na arĩa marabangaga atĩ nĩ moĩkaine mambĩrĩirie na kũbanga ũrĩa Gachagua athiĩ gũkũ egũgĩcoka gũtuĩka nĩ atharĩkĩrwo. Macio na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 3.